Riri ni itina ria gatatu na ria muthia ria tabarira ya kigunya kia wonjoria. Hani haria ngwiraga twaragia uhoro igie mbeca na tugaga ati nigetha ukorwo gitonga no nginya wari uhoro wa ndora na mbeca iria ingi ona ingi tugakunia meke ya guthi na mbere ukorwo kirinda utonga waku kundu kuria ungiumia na njira gukunia shares iria ithite na mbere kucikiongerera na iria ithite na mbere kucikihotoma ona ningi tugakorwo tukirora uria ciringira ngurikana iria ingi. Uhoro wigie ukombo wa gukombithia nenda-ini ni uthite na mbere ukorwo kiongerera o ringi uhoro wigie gukorwo andu magikomba thiini wa mitambo-ini ya kiriu ni uthite na mbere ukorwo kiongerereka muno na njira ya kirathi kinene na andu ingi ni marakomba mbeca nyingi thiini wa mitambo. Uhoro uyu ni tukwenda kurika na njira yerekereire na njuna ukoni uri wakomba kana ugakomberwo macio ni mo tukwo tukiari muthenya umuthi. Angikorwo ina kiuria thiini wa Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndumiringu kwetukira 21182 ona ningi no thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunye kia wonjoria tuguthii na mbere tukiaraniria ona ningi tugithia na mbere tukiri hurigi mbeca ni gukuritie kiuria ni atiriri mundu arikia kuruta wira ri mbeca iria aona ri akaruta mahuthiro mbeca icio onaga ri ciitagwo atia ni njuna urathi na mbere ukorwo kinjokeria mugeni wako ni arikitie guka wi mwega ndi mwega muno karibu sana ngwenda ugeithie mwiroreri wakwa umwirori twa riaku na wira uria ukoragwo kiruta njitagwo Macharia wa Kihuro na ndi mutaaramu wa maundu ma mbeca na gukombithania na ndutaga wira na institution yetagwo Shelter Africa ikoragwo i Nairobi na makiria moguo ndanaruta wira bengi nyingi muno kuheana maroni. Uhoro wigie gukombithania mbeca nenda-ini ni undu uthite na mbere ukorwo kiongerereka thiini wa bururi-ini witu no andu ingire marathi na mbere ukorwo magikomberwo kwi mundu ringi utarwa igua uhoro ni rita riake ria mbere gukorwo akigua uhoro ucio iyo ngitu kumutari na njira nguhiri ni kuga atia ukombithania wa nenda-ini kana uri andu aingi maugaga digital lending ni uhoro wa kuheana maroni kana ngombo ukihuthira teknolojia iria iko kiriu mitambo kwina mitambo ya computer kwina mitambo ya internet kwina andu ingi muno maraheana mbeca ici kuria marahuthira mobile networks Safaricom, Airtel icio ciothe kuria angi mahuthagira mafegi na icio ciothe ni examples ni examples cia gukombithania ka kuheana ngombo nenda-ini. Matuko-ini mawathi ma ofisi-ini uraigua andu makiuga ni urakombithio hana ni urakombithio hana ni mitambo-ini ya kiriu. Niki kiratuma andu ingi muno maime mafegi-ini mathigathi na mbere kwa maikombithio mitambo-ini. Itumi nyingi muno itumaga andu mage guthie fegi iria tugaga ni fegi cia kawaida na magathi gukomba mitambo-ini. Rimwe fegi ni ikorona mitaratara mingi miraihu muno gwikona mbeca ciaku kana irio renda na gukomba nenda-ini riu mundu renda mbeca cia na ihenya ni marahota kuheo mbeca icio na ihenya muno na nikirona andu ingi riu ni marauma uthi gukomba bengi-ini na magathi mitambo-ini ndukunindi guthi handu nyumba-ini kiumbe ni handu kunindi kuhuthira thimu yaku guthi mutambo-ini wa internet kana wa computer na ugakorwo ukiona mbeca ciaku ona ihenya muno. Ihi ni mawega mariku methiini wa ngombo-ini ici cia gukorwo cie nenda-ini? Ukombi wa nenda-ini ukoragwo wa na ihenya muno koguo andu aingi ni marakenio ni uhoro ucio wa gukomba na ihenya. Maundu mangituma mundu athia gakombe nenda-ini kana andu aingi marathi gukomba nenda-ini ni gukorwo hena hitho hati hana tore uthi bengi-ini tondu wathi bengi-ini no nginya uthi ucemanie na ofisa umutaririe mathina maku koguo nenda-ini ndukunindi gutinda ugitariria mundu uyu niguo thina wakwa andu aingi matiendaga kuheana mathina mao. Hii no korwo gitutariria imwe ya mitaratara imwe iria ikoragwo kihuthika mundu ukorwo gikomba nenda-ini? Kwi mitaratara mingi ihuthikaga gukomba nenda-ini uria wi ngumo muno ni kuhuthira thimu. Wa kuhuthira thimu ngirora twina kambuni nyingi cia thimu no ugwete Safaricom no ugwete iria ingi ciekuo ni ukuona andu aingi tariu ngirora he nyamu itagwo M-Shwari ni huthagirwo ni kambuni ya Safaricom inyitanite na fegi tondu mitambo yothe irutaga wira hamwe na andu aingi magakorwo makihota kuona mbeca icio through maroni macio ma digital loans. Njira ingi ya kuhuthira ni fegi hakuhi ciothe riu ciina process iyo ya gukombithia mbeca through nenda-ini. Hii no korwo gitara ona mafegi kana kambuni ingi cikorwo cikiingira thiini wa mutambo wa gukombithia nenda-ini? Twagirwo gukorwo twi careful muno ria twakombithia tutiagirwo gukorwo tukirora o biashara twagirwo kurora mbeca ici turahe andu aya ri iramateithia na njira riku twagirwo kurumirira hingo ciothe na ndwagirwo kuhe mundu mbeca aikonda na mutaratara uria wagirire aikonda kuonetie uria guthi kuhuthira mbeca icio hari ngombo hari ithano cia ngombo ya mbere tumita character kana mundu waku mitugo yaku mutugo waku kuri mundu tangikombithia mbeca character wa keri he kindu gitagwo capital mundu wothe urahe mbeca ciringi heagwo mundu enengi
koguo no nginya urorwo mbeca ici ndirakuheri wananyita tubeca tatu ringi kana ici cia mbere uthiukaine dash na ugeke uri ungi wa gatatu he kindu gitagwo collateral ungirora andu othe maheanaga mbeca ni mera mundu tajira kana ni uri kindu gitagwo security tajira kana ni uri kindu kingirugamirira mbeca ici ndakuhe he kindu kingi nakio gitagwo conditions no irukora conditions iria ciothe irahuthika kana uraheo wewe wi mukombi no irukorora bengi ni uranjira ni ahe 100 ri ngari hatia haria mandikite tumandiko tungi twandikagwo na ndemwa nini muno haria thiri turauga atia mitambo-ini ta computer na mundu ndarathi gukorwo akioneka hau ri angirorwo atia kana akinyanĩirie ikiro icio ungirora mitambo ino mingi irauga no uhote kuhuthira information ire roneka ki mitambo-ini makauga nginya nyamu citagwo Facebook angi makauga Twitter akauga no arore maundu macio na ahote guthondeka kindu gitagwo credit score makahuthira information iyo na magathondeka no mahote kuona capacity kana uhoti waku wa kuriha andu aingi marekira ciuria nyingi muno process iyo no tutikariganirwo ati digital lending ndirekwo Kenya tu ikitwo mabũrũri maingi muno na to Africa ona nginya mabũrũri ma Ruraya ni irekwo kira gikwenda kana mundu othe agirwo gwika rero aruta wĩra ũyũ ni kumenya information ino roya ri kana uhoro uyu roya ri ungiguteithia atia ku make decision iyo ya kuheana mbeca ici no njende kurwo gituguhutirie imwe ya mitambo iria kuretwo gikombithania mbeca nenda-ini o imwe yere iwe irakombwo ni andu aingi muno kwina nyingi muno tungirora Kenya ri kwina mitambo kwina andu aria kana kambuni iria iraheana mbeca ici cia nenda-ini nyingi muno tungirora report ingiraheanitwo ni andu metagwo FSD Kenya mekite research hamwe na Central Bank na magacoka makanyitanira na andu angi metagwo Kenya National Bureau of Statistics maronania ati kwina kambuni makiria ma 25 kana 25 iria iraheana ngombo ici cia nenda-ini gwiciria andu aingi ni moe M-Shwari ni moe kindu ta KCB M-Pesa ni tuli branch ni tuli angi maraita Tala so ni andu aingi muno kambuni ici ni nyingi muno na ni nyingi uguo ndauga ni makiria ma 25 na ni guthio na mbere ikiongererekaga tondu kwina market nene muno kana kwina thoko nene muno irenda mbeca ici mwirori wakwa ni njui thite na mbere kugitwana hamwe na ithwe na ni njui uthia na mbere gukorwo ikomba mbeca nenda-ini no akorwo kigweta imwe cia imwe ndiukana hena ingi ungenda kuongerera cirathi na mbere kucikombithania mbeca kambuni ni nyingi na ngwamba njuge kindu kimwe ati gukomba kwa mbeca kuri andu angi makombaga indo ingi na tukuheana example kuri andu marakomba thitima kuri andu marakomba airtime kuri angi meitaga Tala kuri angi meitaga M-Shwari kambuni na andu aria maraheana ngombo ici nyingi muno kwina thoko nene muno kwina andu milioni 6 aria maroya ngombo ici andu aria ingi muno marakomba ni andu aria me age ya miaka 18 gukinya miaka 30 undu mwe ukoretwo kioneka ni ati andu marakomba ikombithia mbeca nenda-ini interest ciao kana njohera yao ni ya kirathi kia iguru hihi kwina undu urekika nigetha gutigira ati andu marakomba mbeca ici nenda-ini matirakorwo makiremwo ni kuriha mathire maya mbeca ici iraheanwo nenda-ini andu aingi matiramenya iraheanwo na interest igana atia na ungirora wega andu aria aingi mbeca iria marariha ungicompare na guthie bengi-ini kana guthie sacco-ini ciina rate ya iguru muno ciina gikiro kia iguru muno na ni ukuona amwe makombithagia kimweri ni ukuona mundu rauga oya mbeca ciakwa umuthi uririhaga na 10% ucio ni mweri umwe tu ungitara mieri 12 turauga urariha 120% kana na gikuyu igana ria 20 hari igana koguo icio ni mbeca ciina goro muno na gwiciria andu ni mekwenda mathomithio muno ati riria urathi kuoya mbeca ici geria kumenya thire ucio ri thogora wagu ni uriku na wagwika uguo ri nikio rona andu aingi muno magiuka magacoka makendagio tuindo twao kana makwenderio tuindo twao magatwarwo kuria kwa Credit Reference Bureau na magakorwo ndeka muico matingihora wakomba roni rungi na thina mo kuretwo wiho ona andu aya aingi marakombithia urona duration ya marakorwo makihe andu aya marakomba ni ta thikũ ta 30 na interest yo yoneka ikirathi kia iguru ihi he undu thirikari ireka gutigirira ni yagitira andu aya marakomba mbeca mundu thomaga buku ni buku itagwo The Merchant of the Venice na he mundu etagwo Shylock na niho iguaga andu aingi magitwo Shylocks umuthi uyu Shylock akombithagia andu mbeca
no akuheaga mbeca kimenyaga rucio mbeca icio ndukariha nigetha kire wamunete okorwo wamunete ng'ombe yaku kana wamunete gakari gaku no nginya gathie nako riu ndirarora ngona kambuni cimwe cia nenda-ini ihana Shylock ungirora rates iria marakombithia nacio ciguru muno na ndagika ya mwisho nikio uracoka kuona tukiuga ugu turauga ukuheo mbeca no rucio ndukahota guciriha na igakuhe hathara harwa guteithia ni kwina makiria mitambo 25 ira marakombithia mbeca muno hote kwamba mutambo-ini uyu muthi thaingi ucio na akombe mitambo-ini iyo yothe hau nima na andu aingi niguo mareka nikio raigua kwi mundu ukoya mbeca haria branch agacoka atwarithagia aremwo ni kuriha agathie tala akoya akahuthira agathia kariha M-Shwari yake kana agathia kariha thiri uria wi haria KCB M-Pesa koguo na njira nguhi hati na mechanism cia kuhota kuregulate ugu twagirirwo kwira thirikari riu ni kinyite thoko ino ni nenehete muno ni kwenda kurorwo ni kwenda central bank yonao ikiritho yenda kumenya kambuni ciraheana mbeca ri ciumite ku mifango yao ni iriku mbeca ici maraheana ri ni mara take responsibility kana maraheana mbeca nigetha mathondeke mbeca ni mathina mariku turakorwo tukiingirania namo teithu twita kombi turerorera turaingirania namo tutarahota gukorwo tukimenya ati ni mutino kana ni ugwati ni turaingira thini waguo interest andu aingi matoraga interest iria maroya mbeca nacio mbeca kuoya ni njega orenda tidangiuga ni njega muno kioya no uyurie mbeca ici ndiroya ri biacara ndathie gwika ri irahe maciaro maigana atia tondu ndungioya rundu rarihwo 100% na returns iria urathi kuona hari biacara yaku ni 10% no ukuhara tucoke turore ginya data taru ngirora information iria irahuthirwo ni kambuni ici irahuthirwo information iria tuheanite mitambo-ini tukaheana computer-ini information hiyo ngeheano na uraheana namba ciaku cia thimu ukaheana namba ciaku cia kibande namba ciaku cia passport information hiyo ngenyitwo ni andu oru no mahuthire information hiyo gwika maundu mangi moru undu wa gatatu ni gombo itahuthiritwo ria agirire ni gukuhe hathara hari andu aingi riu urathii ugakora ni maregistrwo ni Credit Reference Bureau na mundu ucio agathukia ritwa riake ni undu wa tubeca tunini muno riu undu ucio ria agakorwo akienda gwika kaundu kangi kegega ndangihota gwika tondu ritwa riake ni athukirie na mbeca cigana mbeca cia igoto koguo maundu macio mothe ni mamwe ma maria turauga magirwo kurorwo ugithi gukomba mbeca ici nenda-ini na waga gwika uguo mbeca ici tigũteithia nĩngwenda kunengera kanya nĩgetha ũkorwo kiuga ciugo ciaku kwĩ mũrori na ningĩ ũkĩmũtaraga ũhoro wĩgiĩ kuoya ngombo cia nenda-inĩ hingo ciothe ũgĩthi kuoya mbeca korwo na mũbango korwo na mũtaratara atĩ mbeca ici ndĩroya ciagĩrĩirwo gũthiĩ gũteithia ũndũ ũmwe ĩrĩ ĩtatũ angĩkorwo ndũrĩ na mũbango ta ũcio ndũkagerie gwĩka ũguo nĩ njũĩ bengi nyingĩ na sacco citũ iria nyingĩ cina process kana cina mĩtaratara mĩraihu mũno ya gũkũhe mbeca angĩ nĩ maikaraga ũkathi ũkahoya mbeca na wĩna mũrwaru thibitarĩ wĩna ng'ombe yaku ndwaru waga patience kana wetereri ũcio mũno nĩ ũkuona ũgĩteng'era nenda-inĩ no geria kũrora mũno mbeca icio ũroya rĩ gĩkĩro kana interest iria ĩrarĩhwo rĩ ĩigana atĩa maũndũ marĩa mandĩkĩtwo harĩa thĩ-rĩ ukerwo woya mbeca ici guthiaga ona ri tamarore wega muno nigetha ndukae ukendia ukiuga ni wega urenda na second that mundu angenda gukuona ngikuona atia mundu angenda kunyona ngoragwo email no ndimahe email yakwa jkihuro@gmail.com na kuri undu ungihurira thimu 0720399907 tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa gutikira na guka na gututara na njira ndikiru ni wega muno murori wakwa no igua ati kuria thiri ni kuriha na ningi ukiyarwo ni no nginya ukorwo mitaratara yo yothe ni rorete ndukoe mbeca ati uthie wikenie no nginya ukorwo kira mata ciringi yaku na njira ire yerekereire nigakinya kahinda turecia iria ithite na mbere kucikiongerera ithite na mbere kucikihotoma ona ningi tukorwo tukirora uria ciringi irang'urikana na iria ingi undu wothe uri na kiambiriria ndoga kirikiriro na ningutigaga na thimo ya muthenya umuthi tukurora horo wigi kamamiriria kaharurukagia mwatu ugo ni kuga atia andu aria maturaga moigaga undu ni mageka mwaka uthiraga o magibangaga no korwo undu wabangite gwika mwaka wa 2018 riu turete mweri wa 6
o kiugaga nĩ ũgwĩka nĩ tondũ kamamĩrĩria kaharũkagia mwatũ. Harĩa andũ arĩa othe twatigira mũthenya ũmũthĩ nĩ wagacĩra, producer wa program ĩno gwĩtwo Mũchai, na arĩa othe matũteithĩrĩria tũgacokia ngatho. Ngũtige na gũkwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngugo wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũrorĩma gũkumia.